Watoto wangu wako na baba. I'm with the man I love. Nasikia vizuri, but Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka. Nĩ tũronire Eddie agĩtĩkĩra kũhe Samidoh mata live on camera, na arakorwo akĩonania atĩ mũthuri nĩ wake arĩ wiki, na ciũria iria ciumĩte kuma kũrĩ fans a Eddie thutha wa kuona video ici nĩ nĩkĩ gĩkĩ Samidoh ekĩte gĩtũmĩte Eddie akorwo akĩriganĩrwo nĩ marĩa Samidoh ekĩte kuma nja wa kĩhiko kĩao nginyagia akagĩa na ciana na nyamũ. No before nguonie macio Samidoh agĩkĩte na makahoreria ngoro ya Eddie, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe twarekereria video ũgakorwo ũkĩrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Samidoh arakoretwo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene mũno akiuga nĩ acenjetie mĩtugo yake, mĩario akoretwo akĩenda ĩkinyĩre Eddie. Samidoh oroho nĩ erĩte Wakĩrumba atĩ we ndangĩenda kuonekana na nyamũ ona hanini tondũ wa mĩkana mĩrũrũ kuma kũrĩ Eddie. Eddie augĩte harĩ marĩa mothe angĩtĩkĩra, nyamũ ti ũmwe wao tondũ nĩ mũkũrũ mũno na mĩtugo yake nĩ ya magigi na ya kũiria ngoro. Ũndũ very heartbreaking kũrĩ Eddie nĩ mbica ici Samidoh manyagagia na nyamũ ici ciapostagwo gũkũ nenda-inĩ, na iria Eddie akoretwo akĩrakara mũno nĩ tondũ wacio, akiuga nĩ ciarehaga stress nginyagia kũrĩ kairĩtu kao karĩa gakũrũ na Samidoh karĩa gakĩrĩ social media. Koguo mũkana wa Eddie kũrĩ Samidoh, angĩkorwo nĩ endaga maũndũ magĩrĩre gatagatĩ wao, nĩ akorwo agĩka ũrĩa wothe angĩhota kwengutia mbica ici magĩpostaga na nyamũ kana nyamũ apostaga gũkũ nenda-inĩ. Na nĩ ũndũ wa itĩo cia Samidoh kũrĩ Eddie, Samidoh nĩ akoretwo akĩ make sure nyamũ nake matirakĩonekana mũingĩ-inĩ na gũtirĩ mbica ciao makĩrĩ hamwe ironekana. Bibi wa kwanza anarudi yangu na machozi, anarudi yangu na machozi. Na harĩ bamĩrĩ cierĩ, Samidoh aronekana gũcagũra gũteithia Eddie kũrera ciana, kũrĩa akoretwo agĩetha mahinda akombũka nginyagia US gũkorwo akĩrũmĩrĩra birthday cia ciana ciao na Eddie, kũ make sure nĩ a attend event ciothe cia cukuru na gũ post tu bamĩrĩ yao na Eddie gũkũ nenda-inĩ, ũndũ wonekete kũhoreria ngoro ya Eddie na gũtũma etĩkĩre Samidoh o rĩngĩ. Tũtingĩaria mũno, nĩ complicate. Ah, huyo Bernice namna gani sasa? Sasa tukimwimbia, okay, acha tumwimbie yake ni complicated.